ndi umwe waria mbitukire maundu macio tu vamwe na my neighbors na andu mitura riu ni gukoretwo kwina nyamu ikoretwo ikiattack micii itu na ni okite ka attack mucii wa mbere yokire ki attack ikirikia ikiria nguku ciothe ciathira ikathamira mucii ucio ungi ira attack igacoka igokathi gutigiria aga kindu ingiria mundu athamiria nguku ciake aciga nyumba yaga kindu ingiria ikathamira mucii ucio ungi koguo tari mucii wakwa ni wokire wa keri igioke ki attack muthenya mbere kiria mbuku ni iria tanabota kuria gitiga yoraga ciothe muthenya wa keri ni rero okire irabunja kiumba na irakua nguku ni icingira tiga yoraga no fortunately ona ni undu twabotire gukorwo tuigwa tondu nguku ni ikenegenaga titambuku tukibota kuma tugiriria ni ryo orire tukigwe kururitie nguku iyurire na kuma njanini na koguo yarikia kuu twathamia nguku twacingiria nyumba kuria nyumba ira tuikaraga tukomaga tugiciga ku tondu ni nyamu strong ni irarutania nginya kiumba ikarutania nginya mbao otora mundu angiotharia taratharia kiumba ni irarutania mbao icio ciothe na koguo tukiona kundu kuria safe kaba guciga nyumba ni irathire kwa my neighbor thutha wa kwaga kindu gwakwa kuna kunikuo irarire mburi ni icokete oringi igoko ku na igakua nginya mbata na igakua nginya nguku koguo riu ona andu itura mena wasiwasi riu ona andu niko marareinforce ciumba ciao ni ndu iringirara nyumba iria turakoma makacingiria nyumba iyo tondu kuno kwina safety koguo no turie na tucoke ngatho mweshimiwa tondu undu ucio tangiacto ni ithenya we are very worried no yambirire kwa attacking nginya ciana ikithie cukuru kiroko gia tene koguo no tuboe ni iboya andu are responsible ma action ithenya na niketha mogote kugitira ugwati uria ungioneka wa ona andu kugera ngero toria magerirwo ona mbere ithurano kwari na njui cia umiciria andu muno ni kimanyamaria na njira nene na ni effort yo ya ikarime itura riu macokaniriire na makibita nyamu icio na tutiana no tithio no mwe bindi yona wa KWS tutiana na andu mokire ground na akoro kundu mekire tutiana menya no nyamu icio nicio twabitaga na nginya ciana citu ikithie cukuru ciathiaga ikuite miti ni undu wa kwigitira indo itura ni tukoretwo na kieba muno tondu ni gukoretwo na nyamu iratunyamaria o iria tutoi niki tondu tingite na ni hiti cia githaka tutaramenya niki turekuagira ngari no tingari tondu ikoretwo ikiria nguku yambiririe kwa muthuri umwe gwitagwo Kariuki ikiria nguku ciake ciothe makiria 30 iria iraremo ni gukua igatiga yoraga igicoka ikimurira mbata ciake muthuri ucio ndari kindu thaici atigitwo uguo riu magwake igiuga kwa muthuri ucio ngi ikiambe kiuraga mbuku na ndakoretwo ngimera kwina nyamu magiciria mahurire ciumba wega no nyamu ina hinya muno tondu iroka igatharia mbao ikakura mbao cia kiumba in fact turakorwo tugisuspect ni andu no rigu kuringana uria tuonete iratiga yoraga turarikire kumenya ati andu ikahurie kenja mithongori ma ikaingira ciumba iria ciiri ciathi ikavunja yarikia kuu ni yokire gwakwa irarire ndurume yakwa ndurume irandura muno tondu ni ndire ndakurira murutwo mwana nayo school fees come next year na yuma hau iracoka irakuwa mbata irarire 3 irakuwa 2 uguo na riu ni turamaka muno tondu yarikia kuu ni irathire kwa neighbor nakuo iroraga o ni ihenya riu nikio twina kieha muno itura riri na ni turaturwo muno ni andu a KWS ni kurekereria nyamu ciao mabati ko me responsible na indo ciao tondu ni ciao itigoka gututhinia guku to the moment wanyita kindu kiu oraga megugwita pocha na ni ukuthitangwo koguo kai matangigia na uigiririki na nyamu ciao nigetha tutige kunyamara kurari na covid twina thina muno ngimera kire tugengi twirigite mbere ya githurano gikiri tire hindi ya mweshimiwa ore ongiri kwana nyamu cietagwo T9 ciarire andu ikimaruta nginya cika ciao cia thiri na gutiri mundu wa thirikari waingiriire guka gutake responsible twina kieha muno na twina ruo tafadhali ntwira muco mweshimiwa gacoki wa gitari ne thengi nundu wa kumwita ona ihenya na agatwitika koguo andu aka KWS tafadhali ndina mamweshimiwa ndetutiganiria na ni gutigira maundu acio mothe ni magirira santeni na ni muthenya wa muthi nyitire report iyo ndaria na munene wa veterinary services thini wa KWS na ndamuria nyamu yengikorwo ari ndui ni undu andu itura mareciria no ikorwo ingari no anjira ngari itiriaga itingi attack mucii uyu na attack over kuve attackaga mucii uyu ikathie kindu kilomita 5 ika-attack ungi koguo tureciria ni nyamu ya muthemba ungi no KWS ni mekorwo magifuata no nitwarikanira ninguneana mundu mwaka wa bici niketha manyitana na warden uria guku mathie maigue complain iyo na ngacoka nguga KWS ni undu ni wene nyamu cia kithaka
kå njä ra ya compensation rä rä a ciataki andå nä å ndå rä u tå tingä kiuga nä ta kå rä a tå iguaga andå makoragwo maikarä te kå ndå kå rä a nyamå ciagä kå thiä gå kå nä nyamå irauma kå rä a ikauma igwakå nyamaria andå aitå koguo nä tå korwo tå kä å ria aya indo ciao iaffectetwo mathiä make formal complaints na warden moka ta må thenya wa Monday kana Tuesday magerie gå buata nä ketha nyamå yenyito yanyita nä tå gå coka gå twara mateta macio na mbere na nene wa veterinary services nä ketha tuone kana losses ä rä a andå aya mathiä te thä-inä wa gå kå må ngetha kana meko compensation. Andå aya ona matirarara nyumba mararamararä tie ngå kå ciao na ngå kå kinya ikathambio kä umba imwe na mbåri cikarage nyumba. Ndauga after KWS moka maå ndå mau nä mekå thira na nä kå ndä ramwä ra pore na twä nyitie but I'll pursue na nä ngå pursue ndeto icio nä ketha kinya Jumatatũ ä gä kinya andå acio ma KWS makorwo mokä te kå nyita nyamå yao. Hihi nĩ gũkoretwo na other pending